thĩ ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ya gũtĩĩa we wĩ mũtheru Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yakwa ya gũtĩĩa we wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe rũcinĩ rũrũ na kũigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku ũtuĩke irio ciakwa ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ nĩndagũtĩĩa Jesũ mwegaĩ nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩtwagũtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga wĩ mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya mũthamaki mwega ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũyũ twĩroreire mwathani arĩ Facebook arĩ YouTube arĩ TV-inĩ mwathani twoka rĩngĩ mũthamaki tũtekũnoga tũtekũigua ngoro ĩnditũ tũcanjamũkĩte kũmenya atĩ we nĩwe tũkĩte gũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ cingenu niwe mũthamaki we ũtahotagwo na ndũkahotwo twagũcokeria ngatho twakwambararia mũnene wa nene tũkiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũroka nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa mangĩ ma kũroka nĩ ũndũ wa kũhe mwĩroreri witũ ihinda rĩngĩ rĩa gũgũthathaiya mwathani ihinda rĩngĩ rĩa kwambararia rĩtwa rĩaku Jehova ihinda rĩngĩ rĩa kwĩnyitithania hamwe nawe nĩndagũtĩĩa nĩ wega mwathani wĩ Ngai mwega mũtugi na mũiguatha tũgũcokeirie ngatho mũno mũthamaki nĩ ũndũ wa nĩ ũkoretwo oro hamwe na ithuĩ Ngai igũrũ na rĩa kiugo gĩaku Ngai Jehova amũkĩra ũgooci wothe mwathani ndagũtĩĩa na ndagũkumia igũrũ rĩa kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa waria kũhĩtũkĩra ndungata yaku mwathani amũkĩra ũgooci mwathani amũkĩra ũgooci Ngai mwega wĩ Ngai nĩndagũtĩĩa wĩ Ngai nĩndakwambararia na rĩu nĩtwoka rĩngĩ mwathani tũtegũtigana nawe tũgũtũra tũkũnyitĩte mũthamaki tũgũtũra baba witũ twĩgiritanĩtie nawe twĩnyitithanĩtie nawe mathaa na ndagĩka na mahinda
Jehova tunyitithanagie nawe haria twahota tukauga wi mwega, haria twahota Mwathani tukaigua kiugo giaku, haria twahota Ngai the witu tugakwambararia na tugaguteithia Jehova, ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku ria murero gocwo munene wa ita, ritwa riaku ria murero tugira Ngai, ni wega Mwathani, ni wikite magegania tutangihota gutariria Jehova, niguo Ngai, niguo muthamaki, niguo munene wa nene. Jehova githe ndukiraritie mwiroreri witu Mwathani, Jehova ni ndagutia, githe ndukirekete muthamaki agikorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Ngai wakwa ni ndagutia, urogocwo Ngai we, iguru ria ngoro ino, iguru ria meciria maya muthamaki, uharoka kunengereria muthamaki, nigetha Ngai the witu tunyitanire hamwe Ngai tugiguthathaia. Ni twagutia, wi Ngai mwega, wi Ngai mutugi, ni tukuonete ngoro-ini citu, ni tukuonete muthamaki, ona miturire-ini itu ni tukuonete Ngai. Turuirire muthamaki, tuonekanire, we niwe twihokete, we niwe twihokete, we uikarire giti-ini gia tha kia uthingu na kia unene, we niwe mwihoko witu rucini rwa umuthi, we niwe tukite guthathaia rucini rwa umuthi, we niwe tukite kuigua ria urenda Mwathani. Jehova ni wega Mwathani, urogocwo muno, urwambarara muno, ndagutia muno, ndakwambararia muno. Jehova ni ndakugoca muno, ni ndakwambararia muno, we Ngai utahotagwo, we muthamaki wa thamaki. Jehova ni thengio, ndakuhurira thi ciakwa Ngai, ngiuga wi mwega, ngiuga gutiri ungi tawe. Amukira ugoci, amukira ugoci, amukira unene wothe, amukira riri na gitio Ngai. Ni wega, ni wega, ndakwambararia moko maya makwa, ngikwira ni thengio, ngikwira ugocwo we, ni kanua gaka gakwa karoikuinira, karoguthathaia, karokwambararia. Uguo niguo ndagathiriria rucini rwa umuthi. Urogocwo ni kanua gaka ka mwiroreri, urwambarario ni kanua gaka Ngai, meciria make wigwatire rucini rwa umuthi, nigetha tuguthathaie Ngai. We Ngai, we Ngai, ni wega, ni tukumenyete ithui, tutikuga tutikui, ni tukumenyete, ni tugutaukitwo, tukamenya we Ngai ugaga na akahingia, weranira baba witu ni uheaga, tugagutaukwo na tugakumenya wega ati we muriithi, ni uturithitie, tugagutaukwo Ngai na tugakumenya ati we muheani, tugagutaukwo na tugakumenya Ngai ati ni utwaragiria kuhitukira kiugo giaku Ngai. Ngumo na rugoci Mwathani ciothe ni ciaku rucini rwa umuthi, ciothe ni ciaku Ngai, ciothe ni ciaku awa, ciothe ni ciaku muthamaki wa thamaki. Ni wega tukiugia ati atwi mbere yaku, o tiga tunyihire muno makiria, nawe wambarare Ngai, o tiga tunyihire muno makiria, nawe utugire muno Ngai, ni tondu wi muthamaki. Unene waku ni wakugegania, ni twagutia, ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya na twagucokeria ngatho. Amen, amen. Hallelujah. Tutiagi uko ringi mwiroreri thiini wa ndini ndiku cia guthathaia, nigetha turirikanie, ona yo ririkanie ngoro yaku, no ririkanie kanua kau gaku, ona ni ndikaririkanie ati ni kuri na Ngai thiini wa ndini ndiku cia guthathaia. Urabatarania guthathaio niwe, urabatarania kwambarario niwe. Uguo niguo twoka kwira ngoro citu rucini rwa umuthi. Ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu, wi mwega, na nguria atiriri, ni uraritie thayu, thayu wa Ngai uri hamwe naguo, gikeno kia Ngai uri hamwe nakio, kana ni uritwo ni hinya, kana ni uritwo ni gikeno giki kia Ngai. Na nie ngehoka
ati mwathani ni andoreire we kumia ira kumia itigana ria muthenya wa ira ngehoka na ngagoca Ngai ni tondu ni njui ni andoreire we ni akuraritie na thayu ni akumenyereire na agaguturia wega-ini wake uguo ri ndakugeithia rucini rwa umuthi ndakunyita ugeni thiini wa Theophilus TV ona thiini wa YouTube na Facebook we otwiroreire we wikiraga earphones ciaku ugatuthikiriria ni ndakunyita ugeni rucini rwa umuthi na ni ndiretikia ona roho wa Ngai ni akunyita ugeni thiini wa Theophilus TV ona YouTube nigetha tunyitanire hamwe twambararie ritwa ria Ngai hamwe turithathaie hamwe hatiri undu ungi utigarite thiini wa muhuro wa riua ni kwambararia Ngai ni gutugiria Ngai na kumuiga mbere wa maundu maria mangi mothe ni mwathani ngoro yakwa ni njega na thayu na gikeno na ngakigocera Ngai uhoro ucio tondu ni ndiramenya atiriri gikeno na thayu ni we uheanaga ona umiriru wa maundu maria mothe tukoragwo tukigera Ngai witu ni we uheanaga rimwe uthiaga ugacemania na maundu na iundu mangi ma gukunyururia wi uthamaki-ini uyu wa Ngai no undu ni atiriri ni ta mundu no anyururie no Ngai ndanyururagio we ta mundu no akunyururie no Ngai no mundu ndakanagerie gukunyururaniria hamwe na Ngai ni tondu ni Ngai mwega ni Ngai mutugi juga maita maingi Ngai uria nie nyendete Ngai ucio ngumagia ona ukinuma ona ukinjariria uru ndukanaingirie Ngai ucio hau nie njariria uria wothe ungihota no Ngai ndukana muingirie undu-ini wa mundu Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai Ngai ni hinya Ngai ni uhoti Ngai ni mwaki amen ngakigoca ritwa ria Ngai ni undu waku ngakigoca ritwa ria Ngai ni undu wa ari othe me studio Ngai wa moyo aromeka maundu mega arothie na mbere na kumongerera hinya makiruta wira uyu witanitio na ritwa riake ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ndahuana mundu ndahuana ekaga maundu agakigegia ngoro citu ndiraigua ngenete ngaigua kumwambararia ngaigua kumutia ngaigua kumugoca ngaigua kuga ni Ngai haleluya ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare mwiroreri niwe ndiraigua gukena niki ndiraigua gutugiria Ngai niki ni tondu ni njui atiriri ndauma haha muthenya wa ira ndirathire ndiratungana na maundu na iundu no ngaigua gukena tondu niguo na ndatungana na maundu macio Ngai wakwa ri hamwe nani ndandigite ni akoretwo hamwe nani ni anjikirite hinya rucini rwa umuthi na niki itangiaga kwambararia kanua gaka gakwa njuge ni kuri Ngai wikaga maundu manene ucio uyuritie gikeno thiini wa ngoro yakwa akamimenyerera kuhitukira maundu na iundu akamenyerera ngoro yaku ni njui onawe ndwagite gutungana na moritu no gutunganite namo no undu wa bata ni atiriri menyagirira Ngai waku menyagirira kiugo kia Ngai thiini waku gitikana rutwo ni mundu gitikaneherio ni mundu ni tondu Ngai witu ni Ngai ni abatie kugocwo ni abatie kwambarario ni munene wa ita njamba nene iyo turathomire muthenya wa ira turona ati njamba aikurukite eta njamba na guoko gwake nikuo kuri tuthamakagira ona hindi ya mathina guoko gwake nikuo gututhamakagira na nikuo nie ndiretikia ni guthamakiire nikio rucini rwa umuthi ndiraigua gukena na kugoca ritwa ria awa na kwambararia ritwa ria awa ucio uthamakiire rucini rwa umuthi nigugana mawiko maku yanirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe yokumagia iguru na thi
wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ona gũthukio ngoro ndingĩriganĩrwo nĩ tondũ nĩ ũhete hinya amũkĩra ũgoci onawe ũthukĩtio ngoro ũgathukio mũtũrĩre waku ndũkariganĩrwo nĩ kuga Ngai witũ nĩ mwega ndũkanariganĩrwo nĩ kanua gaku kũmwĩra atĩ nĩ Ngai mwega ndikariganĩrwo narĩ nĩ Ngai ũyũ ndikariganĩrwo nĩ Ngai ũyũ ũcio ũnjũkĩririe ũcio wathanire na guoko gwake auga Pastor Betty nĩ atwarirwo muoyo ndokĩra ũguo nderibariba ũguo ndeigua haiya nĩma ndĩna muoyo reke njũkĩre ngagathĩrĩria rĩtwa rĩake ũguo nawe rĩ nĩtũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jehova mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩingĩhoya tũheo rwĩmbo rũu ndigatiga kuga wĩ mwega ndigatiga na mwĩroreri wĩinanie naniĩ na wĩtĩkie ndũkaine ona kanua tathikĩrĩria ngoro yaku ũmĩre atĩrĩrĩ ndũgatiga ngoro yaku ndĩkanatige kuga atĩ Ngai witũ nĩ mwega haleluya ndĩkanatige ĩtũre yugaga Ngai witũ nĩ mwega either kwĩna thĩna either kwĩna gĩkeno ĩtũre yambararagia Ngai na ĩgocaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene twĩranaga nawe hau ũguo tũkerana atĩrĩrĩ mathĩna maitũ timo manene gũkĩra Ngai Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mathĩna marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera Ngai wa muoyo akũrathime arogwĩka maũndũ mega tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ our producer nĩ tondũ Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atũhete hinya na nĩ atũmĩrĩirie nĩ atuĩkĩte ngo na agatuĩka itimũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũguo twĩna ũndũ wa kũgocera rĩtwa rĩa Ngai amen amen ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Kirie godira ya roho
no agatuika ari o Ngai tondu ni akunyitiriire. Ngai witu akiri mwega, akiri mwihokeku, ni muthingu na ni munene. Hallelujah. Ritwa riake rirogocwo. Ngoro-ini yo yaku ritwa riake rirogocwo. Mwathani agocwo. Arotugira mwiroreri, aroneneha, arohe ogoci ni wewe. Ona ni ndimuhe ogoci na makiria muno ndimwende. Ningwendete Jesu wakwa, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe. Gwiciragia utuko na muthenya, ningwendete Jesu wakwa, ningwendete, ningwendete Jesu wakwa, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe. Gwiciragia utuko na muthenya, ningwendete Jesu wakwa, ningwendete. Amen, amen. Enda Ngai, tugiria Ngai, ritwa ria Ngai rironeneha na ritugire muno makiria. Ni Ngai mwega, mutugi na muigua tha. Ni atuiguirire tha rucini rwa umuthi, onawe ni akuiguirire. Arugire tha ciake ni njigu oro kiroko, na nicio cikuihugiire mwiroreri, na ni cia njihugira nigetha tuthathaie ritwa riake. Twagutia Ngai na twakwambarari iguru ria kiugo giki giaku Ngai. Jehova gikire hinya ngoro-ini citu, gikire hinya meciria-ini maitu, kihithe Jehova, kihithe thiini wa mwiroreri witu, kihithe ona thiini wakwa Ngai, gitikanaiyike ni thu. Kiria giothe tuiguite kumia kiroko nginya ihinda-ini riri Mwathani, twahoya kihithwo niwe, ni tondu ni uri tha nyingi, ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndagutia muno, ndakwambararia muno Ngai mwega, we mutugi, we muigua tha, we kihoti, ni wagiriire kugocwo na gukumio, kwambarario na kunenehio ni wagiriire Ngai. Nikio ndoka kuga ni wega. Ndagucokeria ngatho Roho Mutheru, ni tondu we niwe muteithia, ona thiini wa haha turi we nowe muteithia. Gituteithie, tuteithie Jehova. Ni tui mundu agiteithia mundu, amuteithagia ni undu wa haria aremetwo. Nawe ugituteithia, ututeithagia ni tondu tutingihota tutari nawe. Nikio we muteithia witu, tondu tungitua kwaria no twarie matuhuhu, no twarie maundu maria mataumanite na kuri we, no we ututeithĩtie Roho Mutheru. Tukwaria kuringana na uria we wendete, tukwaria kuringana na uria we wonete, tukwaria kuringana na uria we wiguite. Jehova, ni ndagutia, ni ndakwambararia, ngumo na ugociro gucokerera mwene hinya. Ritwa riaku riamure rirogocwo na riambarare, ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwiroreri ndukiuge amen, o haria hothe uri uge amen. Amen. Ni gutuike guo ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Gutuike oro uguo nginya ati nginya tho cia uhoro cikaiguaga uguo niguo kuri, tho cia uhoro wa ma cikamenyaga ati uguo niguo kuri. Ritwa ria Ngai witu ni riagirire kugocwo na kwambarario. Amen. Tondu uguo niguo kuri. Hallelujah. Thengio Roho Mutheru, ni ndagutia, ni ndakwambararia. Wihokeku waku ni munene, uthingu waku Roho Mutheru ni munene,
mwariria waku roho mutheru ni munene nikio ndagutia ndi mbere ya eroreri itu ngigutia na ngigutugiria roho mutheru ngigucokeria ngatho ni undu wa wario waku ni waragia roho mutheru nikio ndagutia na ndakwambararia ni undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu ngwendaga mwiroreri tuthie o ndagika nini thiini wa Timotheo wa keri 3 twambiririo hau maandiko wewe umoi twambiririo hau 3 na ni tuguthoma no riri undu uyu umenye wega ati matuko maria ma kurigiriria ni gukagia mahinda ma ugwati todo ado ni magatuika eedi na edibia na egani na egathi na arumani ado matangĩigua aciari ao ado edibia egani egathi arumani no guo riu niguo kuri mwiroreri oguo riu niguo kuri thiini wa itura riria uraikara thiini wa itura riria ndiraikara oguo niguo kuri no riu ri undu wa kugegania kana undu uria wagiru ni kunyitania atiriri ati mahinda maria wona undu tocio ri ti undu wa guguthinia ngoro ti undu wa gukumakia wacamania na mundu mwigani mamenyaga ugathi gukora mundu ucio amenyire kwaingira ni kiugo kia Ngai ni amenyire kwaingira ni gwaku nyumba ni amenyire na kwigana no guo niguo kuri nacio nio turaikarania nao na matarigwa aciari ao mataiguaga undu uria uramakirie githoma kiugo giki ni atiriri ati nginya andu rekere tuguthoma hau wĩiguĩre we na matu maku edibia na egani na egathi na arumani nginya arumani no kurumwo na mundu ucio negiritanĩtie na ritwa ria Ngai ona ugathi ukorera atiriri we witikitie ukugerio na njira nyingi ukurumwo na ndegutua ati ni gukuruma arakuruma no ni akuruma ni undu wa kurugama na gwitikia Ngai etikia Ngai rucini rwa umuthi irangaia kuhinge matu ma mwiri agie no horo wa gukuhingura haria hagia na uhoro ucio wa andu aciegani na arumani ukera mwathani riu hinga matu maya ma mwiri ndikwenda kuigua ringi no keherera undu ucio ngakwira kuri ihinda ria kinyire ni undu wa mundu na nie ndiugaga uguo ati ndigane no ni testimony ndutaga mundu wanjiririe undu no undu ucio ngiregana naguo no mahinda maria ndareganire no undu ucio ri ni njinurire na akinjira atiri riu ri tondu ni uragionekana ugikomaga iguru ukaroka gukathi rucini ri wagicoka ri iguru ri ukingeithiri Ibrahimu na Isaka na Jakubu na tondu riu ugikoragwo ukihonokete
Jesu akoragwo ethi we okakorwo urerete iguru ria Jesu ni waya arumani ni ugucemania nao mwiroreri ni ugukorana nao haha kwa haha we witikitie Ngai we unengerete Ngai ngoro yaku andu aya ni uracemania nao tondu mekuo na ni mahinda maya mekuo nginya mawira-ini mekuo uguo nduria wa bata ni kuiga Ngai thiini Ngai ndenyenyaga e thiini waku ndenyenyagio ni irumi aturaga ari o Ngai no na nduriguaga tari undu ona mahinda maria mundu ucio aria kana arumana nduriguaga tari undu kana ona waru mundu ri onaga tari undu ni tondu Ngai uria wi thiini waku ndangihoteka uguo ri andu mataiguaga aciari ao uguo noguo kuri na matari ngatho ona matari ngatho ugoka guku gwa Theophilus TV ukaheo musara ori uraheo no nduri na ngatho urona tari muhaka ungikorirwo wi wira ugathie we boss ukandika mundu okuria guothe uigite wira ukandika muiritu kana no mundu ucio ndari na ngatho arona tari muhaka angiandikirwo nduri na ngatho ona ciana cigakorwo nacio citiri na ngatho kuri aciari makonaga tari o kawaida ta muciari ucio abati gukorwo okorwo ni kuheo araheo ta abati gukorwo akiheo ni mwana ngitwaragia nake akinjira mami witu na mbia no ndaheaga ngimuria kiu nikio gitumi kia maundu maya mangi maya mothe eni mami witu akiri na mbia na ndaheaga hindi o mwana ucio ni ehumbite ni arite ni anyuite no ndari na ngatho cia kumenya atiriri ona mubuto ucio mamua wa mugurire kana ona gathikati kau mamua anyu akugurire wi muiritu ni ubati gucokia ngatho ungienda atia mwana uyu kuhingia maathani kana kuhingia urathi ndugetikire garuruka tuika mwana mwega wina ngatho tuika mwana mwega wa kuigua muciari ni wigua ni kwiritwo ni wigua mandiko ma Ngai ni marauga ciana itaiguaga aciari ao ona ithuĩ tũrĩ andũ agima tũkaga kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩkĩra thĩinĩ witũ kĩrute wĩra atĩ ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya wa rũciũ ũgagĩkararia gĩgagũkania mũthenya wa ũmũthĩ no rũciũ geka o ũrĩa kiugo kĩregete Ngai wa muoyo arotũririkana Ngai wa muoyo arotũiguũrĩria na atũhe hinya twambĩrĩrie kũigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai twambĩrĩrie gũgĩthikĩrĩria na gũgĩathĩkĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na twathĩkĩra faida nĩ kũrĩ ithuĩ twaga gwathĩka mwana waga kũigua mũciari hathara nĩ kũrĩ we igua ira Ngai agũteithie muciari ageretie agagũthomithia akang'ang'ana no ndũrĩ na ngatho ũrĩ kwa mami wanyu rĩu nĩguo ndoragia mwanake ũcio ngamũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ kana mamu wanyu rĩ ndatũraga kwa mamu wanyu ndarĩaga thani kwa mamu wao aca nĩarũgamirie mamu wanyu arĩaga gwake agathiĩ agathũkũma no tondũ
ni urenda gutuika ruciaro ruru rwiritwo ni Bibilia haha rutaiguaga muciari rutari ngatho andu matari ngatho ndukende gutuika mundu utari ngatho wi mwana ndakwirire muthenya ungi wi mwana mamu wanyu mahinda maria warinda ni angia kunyitire na agote ruwi ruru rwa kamiti kana ruwi ruria rwari hakuhi na kwanyu no ndaguteire aguthairiire agikumenyerera kuri mateagwo na makariganirwo makarogotagwo na kuhuguo ni kanjo njũĩ-inĩ kana mutionire hindi ingi ruwi rugithambio ciana uria ciarogotirwo ku iria ciatetwo no we muoyo we mwana uyu we mwanake uyu muiritu uyu nduri ngatho waga gukorwo mamu wanyu ni agiri uhoti wa guguthomithia waga gukorwo mamu wanyu ni agiri uhoti kana ndari uhoti wa gukugurira nginya kamubuto no undu uria wa bata ni atiriri akunyitiri uguo wi kana ka rukenge agikumenyerera agikurera ugikinyanira hau ukinyanirite uguo ri no wage maundu maingi muno no ucokerie mamu wanyu ngatho iguru ria gugukinyia hau agukinyitie umwire ni thengiu aga maundu macio mangi mothe no hau agukinyitie ri tamwire ni thengiu tacokeria Ngai ngatho wi mwanake ukeraga ukaugaga atiriri nima ndiathomire nima ona tutiariaga wega tutianyuaga wega tondu mami witu ndari no hoti no undu ni atiriri mami witu ri ndandeire ndiarogotirwo ruwi ruria rwa Karuibanyu ciana iria ingi cigikirogotwo kuu ni kanju citetwo ndiateirwo ni agire no horo wa kubacirira ari ona thina akigeragirwo moritu mari aragera kana mari agereire no gikinya hau ukinyite we mwanake muiretu ndutige kuheana pressure kuri muciari ndutigane na maundu maingi ndwihoke Ngai ari na hinya wa gugute kana nyue macani maria makinyuagwo kana tiguo na gute kumanagia no muthi tia mamu wanyu tondu nduketikire kuhingia mathani kuhingia uhoro uyu wa Ngai eherera ira Ngai ni ngwenda kuikara ta uria we wendete ndikwenda guikara ta matuko maya ma muico maya meritwo ndikwenda guikara ta mundu ucio wathaniri urathiirwo haha matuko maya ma muico mundu utari ngatho mundu utaiguaga muciari niki ugathiaga ugaceraga na anake aria angi na kuu uguo ukeragwo ati we ni wagimarire ndungitumwo we ni wagimarire ndungirwo ndu hasa ukaga kwirwo riria ukauma kuu kwa mamu wanyu no wi kuu no muhaka mamu wanyu akwire mwana wa nie ndirenda ugere haha mwana wa nie ndirenda wiki ati no mahinda maria wi kuu no muhaka no the time ukauma kwa mamu wanyu no thie wiikarie hindi yo ndukerwo ni mundu na niguo kamenya muturire ni muritu ni mururu ni ururagira mundu ni ururagira mundu uguo wacoka ri wona gathani ka irio ri wona hagukoma uguo ri ukeraga Ngai ni thengiu we mwanake we muiritu ritwa ria Ngai rirogocwo matari ngatho na matari atheru ta imagine mwanake muiritu ati we ati matari atheru
hau ni ho nguthekaga mwiroreri hau ni ho nguthekaga ni ho ndiraiguire ndauga haya Ngai witu oguo ugatiriri ati we onaga maundu maria magoka ta imagine ati ni gugakorwo matari atheru ni aciariga na tha ici maumagaraga ati mugatigwo nyumba muri airitu mutingithambia nginya indo nginya gikombe ndungieheria haria kiri na ni uheirwo gia kuria ni uheirwo gia kunyua nginya we mwiri waku we mwenyewe ndungithamba ni gutinda hau na karimoti na remote warikie kuma hau okorwo nduri na remote ni thimu o thimu iria ndiramwirire muthenya ungi kuu nikuo mubundithagirio maundu ma kuzimu magongona-ini maria mathondekeirwo kuu kuzimu magathondekwo ni daimono makaririo magongona macio makaririo makerwo wona wathi ukore ng'ania ukamuthukia meciria wathi ukore ng'ania makaririo magathiririo we ugatinda hau gikombe ndungieheria giciko ndungieheria nyumba ndungihura mamu wanyu agiuka aroka agakora nyumba o uria kuhuanaga o uria mitigire noguo ehuana wetikira niki gukorwo kihikia urathi wa maandiko ati gugakorwo nginya onacio matari atheru muthenya wa mbere ukeandika ukauga naitwa Siogi muthenya wa keri naitwa Siogi muthenya wa gatatu naitwa Siogi muthenya wa kana jina yangu Siogi muthenya wa gatano jitagwo ndithambaga muthenya wa gatandatu ukambiriria kununga reki uhoro ucio ambiriria kwirifarifa mwana kiambiriria kwirifarifa muiretu ambiriria kwirifarifa ona gutire muiretu gutire mwana ki ungikwenda mundu utethambaga mundu uteheragia gikombe nginya kwao no menya uri ukumenyera kwanyu kwaga kweheria nginya gikombe metha iguru kwaga guthambia tuindo gutire mundu ungikwenda tondu ni aramenya ni mugogo ekwigirira gwake ni murigo ekwigirira gwake ndegwitikira arionaga uguo naga guthimira no menye ni mamenyaga no nyende Naftali akorwe haha atwire ni mamenyaga makamenya uyu agagucuthiriria akamenya hai uyu ona kaharufu kari araruta ri yagikinya gwakwa ndwithambaga akamenya uyu ni mwaki wa gwoterwo kunine ugagitura hau wi muiritu we uragia tiriri ndikorio ndikerwo niwe na kwaga kuigua muciari tondu kirathimo kiumanaga na mucii ni urenda kugia muthuri mwega mwanake ni urenda kugia mutumia mwega mucii mwega ni urenda kugia na muturire mwega athikira muciari igua muciari muigue wiri farife ira marohoni ni ndamwiri farife guo tandekiai ni kumanagia no muthe mami ari njiraga undu ndiriugaga ndi munene wanene hana waciarwo ni mamu wanyu akurera na no kuraiha uraihite kumukira wanene haku ndunenehete uri rungu rwa muciari ona nie ndiri rungu rwa muciari wakwa na ingithie anjire Pastor Betty ni ndirendo ni njiguaga tondu ndiri rungu rwa muciari na no ndirenda kirathimo na no ndirehuga ndikae gukorwo ruciaro ruru rutaiguaga aciari ao garuruka ona ithuĩ no tũkũgarũrũka nĩ tũgũcenjia
mwanake ugicenjia ona ithu atumia tugucenjerio ho ona athuri megucenjerio hau maiguage uria mareru ni aciari ao muciari onaga kunene muciari onaga kunene tondu ni onete aciarirwo macio mothe uragerera ni agereire na akamenya hari ogwati ungionekanira na hari ogwati utangionekera na nikio kwiraga ukamwita mama moigua gioka geti-ini mukauga mama kerere amekuja ti kerere mukamutua ritwa ti negene akoragwo akinegena akoragwo agibacirira muturire waku wa rucio tathi unjire no cuthiririe muno micii miingi wi mwanake wi muiritu mwana uiguaga nyina kana ni oraga ndoraga na niho hau muthia nginya magathia magatua ati ni mwana wa mami asa ti gukorwo mwana wa mami ni kuigua iguaga nake mami akamuhiukia na reke nguhe thiri wi mwanake wi muiritu ungikenda baba wanyu kana mamu wanyu akwende muiguage ikaga uria arakwira nawe muciari ndukanate mwana waku muonie njira ya ma ndukanareke mwana arumirire maundu maria wikaga ndukanareke onokorwo wina onokorwo thiaga kana wikaga atia tiga kwenda mwana ucio arumirire maundu maria wikaga moru tondu agakorwo riu moru gugukira agakorwo moru gugukira ihinda-ini riu riakinya riake ria kuneneha ni njui mundu ndaiguire ngigua ati mathiaga unjire ni ati ungikorwo ukiruta mwana ucio mathie nduka-ini magathie na ciana ciake riu muciari akiaria na uyu ri unjire ni ati mundu ucio arafundithia mwana wake akiaria na muguri na cio ciana icio ingi ciroya kindu cigeikagia bagi magikagia bagi nake nyina araria convince mundu uyu wa kwendia na wayo okorwo ni kindu okorwo ni ta nduka-ini kana cirio-ini no kuoya maroya mwana ucio wa muoni atia agakorwo moru gugukira thukuma ria thigino yaku oguo Ngai eragwo ni arathimaga wira wa moko maitu oguo niguo ekaga ni arathimaga tiga kwenda kuria cia werere ni uguthie ni ugutura muturire wa ciagago ni ukwaga kirathimo tondu Ngai ndari athaga kirathimo giuke gwaku tondu urindiri ni wamuonirie ni wikwiyethera na kuiya ni wamuonirie uguo ndangihota kwatha kirathimo kiragiuka ku na we ni uwi kwihangira ni uwi guthie sirio-ini ukoya uyu akoya kamutu uyu ungi akoya ki ati mukiinuka bagi ihurite uguo no tibia waruta na mundu ucio wakuwa kindu giake ti kuhewe kuhetwo onake kurutite ciringi muhuko Ngai atuteithie tia muciari mwanake tia muciari mutumia tia muciari wi muthuri ni turabatarania tutigakorwo ruciaro rutu rutaiguaga aciari ruciaro ruru andu endi mbia ati ona ukihoya Ngai
Mwathani nĩ thengio, nĩ ndagũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũhe 10,000 ona ndũririkanaga. Nĩ mbia. Ndũririkanaga ngoro yaku. Nĩguo mbeca nĩ njega. No maandĩko makauga atĩa? Twambe twethe ũthamaki wa Ngai. Wĩna ũthamaki wa Ngai rĩ, nacio mbeca ciũkage. Nduonaga maũndũ mangĩ tiga mbeca. Andũ eedi, andũ matarĩ atheru. Mena gĩko. Andũ mawotaphobia nĩ wacio. Na nĩ aingĩ. Aciari mangĩtwĩra nĩ aingĩ. Mawotaphobia nĩ maingĩ mũno kwao. Mĩciĩ-inĩ. No gũkũhikia mũirĩtu wĩ waterphobia. Atĩ nĩ ũretigĩra maĩ. No, mwanake. Andũ matarĩ atheru. No menye waga gũthera mũtirĩ hamwe na Ngai. Waga gũthera ũgĩaga na kĩhera ũgathiĩ ũgakorera mũkĩhĩtũkana na mũndũ guo o mũndũ nĩ aramaka. No menye gĩko nĩ kĩũru tondũ we ndwĩiguaga. No andũ arĩa angĩ nĩ ta thigino. Thigino na we ndwĩiguaga mũno. No mũndũ ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake ũcio nĩwe ũthĩnĩkaga. Ningĩ magakorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire. Wendani ũrĩa wa ndũire. Ũkaga wendani. Atĩ ũingĩraga na kwaga wendani ũcio rĩ, nĩkuo kũratũma nginya andũ acio kwaga wendani no kũratwara na kwĩyenda. Tondũ hau nĩho thiaga ũgakorera nginya mũndũ mahinda marĩa nginya ithe aragaya kĩndũ. Mũndũ ũcio arona tu we abatie kũheo. Gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No ũgakinyĩrĩra gũkona atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ eyendete rĩ, mũndũ mwĩyendi, mũndũ wagĩte wendo ũcio wendo ũcio wa kũu kwao, wendo wa kwenda brother na sister, ndarĩ na wendo ũcio. We no kwĩyenda eyendete. Ũgathiĩ ũkona mũndũ ũcio na rĩrĩa magaĩrwo kĩndũ arethera mũrũ wa nyina kĩrĩi nĩgetha mũnini atigwo na kĩndũ gĩake. Mahinda marĩa mũtumia kana rĩngĩ mũndũ ũrahikĩte kũu kwao akwĩrwo nĩ mũthuriwe, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku, nĩ tondũ wĩ mwĩyendi na ndũrĩ na wendo thĩinĩ waku. Wĩ mwĩyendi. Ũroria mahinda marĩa mũrũ wa nyũkwa kana mũndũ wa nyũmbĩkirwo, ũroria nĩ nginya nĩgetha mũtunyane, ũtunyane na ũingate ũrĩa watigwo na ciana. Ngai arokũririkana. Kũngĩkinyĩrwo waneka kĩũndũ ta kĩu, kũngĩkinyĩrwo waneenda nginya ũgatwara mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa irima nĩ ũndũ wa wĩyendi na kwaga wendo ũcio wa ndũire. Kĩndũ kĩa ndũire, wendo ũcio wa ndũire, wendo ũcio ũrĩa Ngai akoragwo amũhete kumia gũciarwo. Ũkauga ũyũ nĩ my brother, ũyũ nĩ my sister. Wendo ũcio kawaga wa your brother, wa your sister. Ũkaga wendo ũcio thĩinĩ waku. Ũgakorwo ũkĩmwĩciria meciria moru. Atĩ ona kwaria ndwaragia maũndũ mega igũrũ rĩake. Atĩ ona akĩingĩra ngĩti-inĩ agĩũka kwanyu ugaga itonga nĩ cioka. No itingĩtonga ya kuga na ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũrauga itonga nĩ cioka cia kũmũnyũrũria. Ndũrĩ na wendo. Nĩ weyendire, ndwendaga kuona mũndũ ũngĩ akĩrathimwo tiga we.
Ngai arokuririkana ona ni Ngai arondirikana twendane tiga kuiguira ucio ngi uiru tiga kuigua thina ati mundu ni arathimirwo ciana tiga kuigua thina ati ona ndungiaria ciugo njega cia mundu ucio wathire bururi wa nanja kana ciana icio ndathime kana mundu ucio murathime no uthugundire ciugo njuru thiini waku ukauga uria ri kumia mbiriria umaraya Nairobi ri ni arathimirwo kuma mbiriria voice yani uraria ciugo citari ciama ugetherera ciugo itari ciama nigetha umenererie mundu uria murathime tiga kwiyenda kenagirira kirathimo kia muru wa thoguo kia mwari wa nyukwa muru wa nyukwa kenagirira kirathimo giake tondu nawe ndui riria ukarathimwo ri kugie na andu acia gukuhura ri ukaiguaga atia thiini wa ngoro yaku ritwa ria Ngai rirogocwo ni tugarurire ona kirathimo giaku ona kirathimo kia muru wa nyukwa ni giaku no keraga Ngai ni thengiu nundu wa kumurathima muhithire indo ciake retikire keitika nonwo ni aria mokaga gukua indo ciene muhithire mwathani ni wega ni undu wa kumurathima ni wega ni undu wa hau mukinyitie ni tondu atiriri ni njui onani angikorwo we ni we uramurathimire Ngai ni onani ni njui onani ndiri ugacira-ini kau ga kurathimwo ugacokeria Ngai ngatho iguru ria kirathimo giocio muciaranirwo na to guciaranirwo ona ucio mwendugu ona ucio murata waku kenagirira kirathimo giake ni mahinda mangi ndirakenaga na ngagoca ritwa ria Ngai muno muno makiria thiite ngakora mutumia ungi wa na ku Wilson etagwo Mary na ni atufuataga ni afuataga nginya mahoya ma rucini akinjira no ngakora muciuri akite ni mucii muthaka muno ni ngaigua tu kwambararia Ngai iguru ria mucii ucio ndire no ni ndiraigua gukena ndona kirathimo Ngai uri urathimanaga ngamutaukwo ni Ngai wikaga maundu manene tondu na ndirakena niki ni kumenya ati mundu uyu ni Ngai umurathimite ndathiite njira ingi ni Ngai we mwenyewe umurathimite ngakena ni kumenya atiriri Ngai uyu murathimire angikorwo ni arathimite mutumia uyu gwitwo Miriri na mucii munene ri na ngari njega ri niki kingigiria ni andathime niki kingigiria Ngai ucio urathimite neiba yaku akurathime ndugikenerere kirathimo giake ndugikenerere hau Ngai amukinyitie tutitige makorwo andu aitu tutitaukwo Ngai uyu urathimanaga uyu kinyitie amembere itu haria makinyitie na hinya no hoti wa gugukinyio nawe acothiriria ngoro yaku amenye ndiri na rumena ndiri na ruo na kindu kia mundu agoka akamenya ngoro iria no muhaka ndimirathime ritwa ria Ngai rirogocwo waigua mwana fulani Ngai ni aramurathimire ni uhiki areka kenerera kirathimo kiu tiga kuga ciakwa citurago haha ucio arathie kwa ngoma nigetha mwana wake one muthuri ahasa ciakwa ituraga haha na niguo ciethaka ciaga kuona muthuri niki gutwike ucio wake no niguo mucomi niwe ukuona muthuri macio ni meciria ma ngoma kenerera kirathimo gio cio ngi ira Ngai ni thank you ni undu wa mwana ucio akimathiaga nginya
rungu rwa iria nigetha mathuki hiko cia ciana cienu. Ngai arokuririkana we utakenagirira kirathimo gio cio ngi. Ngai arokuririkana acenjie ngoro yaku wambiririe gukenagirira kirathimo gio cio ngi. Ati ni urakimenya uciagire na makanitha maingi muno ni athomire ka ngoma. Ena kanitha kuna, ena kanitha kuria, ena kanitha guku kungi ni athomire ka ngoma. Nduri na ihinda ria kwira Ngai ni thank you ni undu woguo wikite, ni undu wa thamaki waku ni ukuritie. Uthamaki waku wika Wangware, uthamaki waku wi Naikuru, uthamaki waku Ngai wi Kagui, uthamaki waku Ngai wi Mtalia, uthamaki waku Ngai ni urathamakirwo ni ciana ciaku. Ni ciragukumia na igakugoca Mombasa. No wambararirie kanua uge ni gwathomirwo ka ngoma. Ati wona makanitha ukauga na kaito kanitha ni twaingihire ugithie gakanitha ugithie hau hangi gakanitha irabu ri tondu ni nyingi biu ri na ndungikinyukia makinya matatu tonete kirabu ri ni waragia. Ni waragia. Ndwaragia. Na irabu ni nyingi biu no ndwaragia. Ngai arokuririkana. Ngai aroguteithia. Ngai ona ithu arotuteithia tutuike akurwirira uthamaki uyu. Mahinda macio mundu ucio riri uguo ni ndamuririe. Ngimuria atiriri irabu tondu ni nyingi na ni wambiriria kuhura makanithari. Ati ni maingihire ri. Irabu ri tondu ni nacio ni nyingi biu ri wagaga kwaria niki. Agikira. Ngimwira ndugacoke gukirira uthamaki wa Ngai. Ndugacoke gukirira uthamaki wa Ngai. Wenda gukirirwo ni Ngai, ukirira uthamaki wake. Ni kuri Ngai matuini. Ona no kuri andu matangiteithurikana. Ona toguo turaria haha, ona toguo turathoma kiugo kia Ngai. Tumateithure kuri roho uria wombire thiini wao, roho wa rumena matingiteithurika. Ngai atuteithie andu matangiteithurikana. Mambiriria haro, mambiriria ngui, ni mambiriria matingiteithurikana. Ngai wa moyo aroturathima na aturirikane. Ado na magacambanagia na aria matoi kwigiriria andu na aria matenda maundu mega matiendaga kuona kirathimo, matiendaga kuona maundu ma mundu makigacira, matiendaga mekuo. Aria na aria makunyanagira andu aria angi, nginya andu agukunyanira. Nindirokire guku Ngai witu ni aronire ni wega no ngukunyanirwo andu mekuga ucio na mwamuona ahuana atarie ekaga ahuana no cio tiguo cira uria Ngai aranduira
no cio tiguo cira uria Ngai aragutwira ni moka gukunyanira nginya kuri muthuri moka gukunyanira nginya kuri ciana ciaku ni mwona mamu wanyu ni kindu tuhu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩte nake ithuĩ nĩ tũmũĩ mamu wanyu hatirĩ wĩra na nĩ mwarĩ wa nyũkwa magagũkunyanĩra nĩgetha mũgĩe na rũmena magagũkunyanĩra na maũndũ matarĩ kĩguni na matarĩ mwerekera nĩgetha makũrute harĩa Ngai akũigĩte nigetha makweherie position iyo yaku muikaraga mwendanite na muthuri waku makurute magagukunyanira kwi muthuri waku na maundu ma tuhu na aria makunyanagira andu aria angi na arugiriri na ekiriri ona aria mendaga gwikenia gukira uria mendaga na ekiriri ona aria mendaga gwikenia gukira uria mendaga Ngai mekenagia ekiriri mekenagia gukira uria mendaga Ngai na mekanagia atia no metuaga ta meamũrĩire Ngai no kurega ni maregaga hinya uria umaga uhoro-ini ucio ni maregaga hinya ucio umite kiugo-ini kia Ngai ni mauregaga maregaga nginya mahoya maregaga nginya kiugo kia Ngai magakararania nakio magagikunyanira ekiriri nao githikiririe riu haha nao umethemage andu acio akunyaniri eedi acio maregaga acio meamũrĩire no kurega ni maregaga hinya uria umanaga uhoro-ini ucio ni maregaga hinya uria umaga kiugo-ini giki kia Ngai hinya wa kugarura makaregana naguo hinya uyu umaga haha ri wa gucenjia ri makaregana naguo hinya uyu umaga haha wa kwambararia ni tondu oni ekiriri ri mareganaga naguo hinya wa mutharaba hinya wa gukua na kuriuka hinya wa kiugo kia Ngai ni mareganaga naguo naguo kerwo atiriri ni ukumethema ndamwirire muthenya ungi ona mangĩigua kundu kurahunjio muhunjia roke tene maugaga ni aguta makireganite na uhoro uyu ni aguta tene uguo niguo maugaga no maandiko ma Ngai magatwira atia acio nao ri umethemage umethemage amuri thini wao ri ni hari andu aria makungagirira nyumba ciene makagucagiriria tumundu
muka tukigu makagucagiriria tumundu muka turia tukigu ni kurega ukurega ni kumethema kumethema tondu ngigua Biblia ikiuga mekuo ri mekuo muri onao hau mwiroreri witu muikaranitie na itura riu uikaraga kuwira inyu thiaga ri mari okuo no ngakena ni kumenya atiriri maandiko ni manjira atiriri ni kumethema ndiri methemaga acio maiguaga kiugo kia Ngai makera muhunjia ati ni ahuta tene ni kumethema kumethema tondu mari okuo acio makuiguagira woiru mahinda mari urathie kurathimwo mari okuo ni maandiko marauga no undu wa bata ni kumethema tukumethema tuikare haraya nao haleluya Ngai wa moyo aroturirikana Ngai wa moyo aroguteithia na ndeithia mahinda maya ma marigiririo witheme ti ihinda ria kubicana na mundu ucio ti ihinda ria kumunyitira ciande omwire indo ici ni ciakwa na ni ndarathimirwo nacio ni ihinda ria kumwithema no amutuiria roho wa Ngai ni aguteithia ati mundu ndakwendagira maundu mega mwitheme mundu ndendagira muthuri waku maundu mega mundu ndendagira ciana ciaku maundu mega mundu ndendaga ugikinyukia ikinya ria kirathimo mwitheme ikara haraya nake njugaga atiriri mahinda maingi ni muiretu wanjirire nie ndioi kana niguo ndi nie ndioi no muthenya umwe ni anjirire atiriri wewe mama Nyambu mbona au unanga urafiki na mtu na unanga chuki na mtu kiugo kiu gikindituhira muno ngirigwa atiriri ai ndiri urata na mundu na ndikoragwo na uthu na mundu ritwa ria Ngai rirogocwo etikia Ngai na ndi urata muno na ni uguthio koretwo turugamite bara na mundu tukiaria kiugo kia Ngai kana ngimwira kiugo kia Ngai hindi yo ni murata wakwa murata wa kiugo kia Ngai no ingimenya tondu ndukurigwo nawe mwiroreri ni mundu ucio takwendagira maundu mega ucio tendaga kuona ni uragurire giti kieru ucio tendaga kuona ni uraingiririe gabiriji nyumba uigage to irio ndungirigwo niwe maandiko matwira mwitheme ucio tendaga kuona gicenjia ugikira tukuo twiri ati muthenya wa Sunday wari smart na Sunday wenge we smart na wenge we smart ucio tendaga kuona we smart mwitheme ikara haraya nake ndukamumene no mwitheme tondu niguo maandiko matwira nditheme mundu ucio tendaga kuona ngihunjia Ngai wa ma ucio matendaga kuona thini wa Theophilus TV gukiario Ngai acio matendaga kuona kanitha wa Ngai ugitherema
nĩ kũmethema tũkũmethema na tũmataũkwo. Acio matendaga kuona wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere mokaga harĩ we, no thĩinĩ wa meciria mao nĩ mararigwo ũsucceedĩte ũkinyĩte haha atĩa. Mauma harĩ we no kwaria maũndũ moru magũkuhĩrĩria nĩ ũgĩ ũrĩa wĩragwo nĩ wara ũrĩa wĩragwo wa gũka gũkũhenereria ta ũrĩa nyoka yahenereirie Adamu, nigetha makũmenye, nigetha magũtaũkwo mamenye kũrĩa megũkũninĩra. Nĩ tondũ matirĩ na wendo thĩinĩ wao, wendo wa ndũire ndũrĩ thĩinĩ wao, me njĩra-inĩ ya gũkũmenya nigetha makũnine. Kaĩ nĩ ũrakire kanyũmba kega hĩ gaka noga nĩ gathaka rĩu bedroom ya ciana ĩno anga nĩkĩ? No ngoro-inĩ ciao tiguo mokĩte gũkũmenya makũnine. Ngai arotũteithie na atũhe roho wa gũkũrana mũndũ wa gĩthemba kĩu. Ngai aroteithio na niĩ ngoro yakwa ndikanakorwo na karoho kau ga kwĩhithĩra, ga kwĩhithĩra mũndũ atĩ ndĩrathi kũmũtuĩria ndĩmũmenye nĩgetha amenye harĩa ngũmũninĩra. Ngai witũ e muoyo, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, nĩ arĩ ũhoti. We ũcũthagĩrĩrio ũkarigwo gũthũkĩria ciana ciene kũ, nĩgetha itũũre inyuaga, citũũre mĩtaro, citũũre citarĩ mbere citarĩ thutha. Ng'ania nĩ onire wĩra ũgakiuga atũraga wĩra fulani, ng'ania na moragĩrĩrio othe, gũtirĩ wa gwaku matigaga, moragĩrĩria othe. Ng'ania no arahunjia Ngai, ng'ania nake athire kũ, fulani nake athire kũ? No ndaroria kĩa wega, aroria nigetha athiĩ amenye harĩa kũtheca cindano ya gũkũninĩra, ya gũkũninĩra ciana. Ndaroria kĩa wega, taũkagwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai akũhe roho wa gũkũrana mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ni Ngai ahe roho wa gũkũrana, tondũ mekuo andũ aya, mekuo tũrĩ o hamwe nao, tũthekaga nao na tũrĩaga nao. No Ngai akũheire roho wa gũkũrana nigetha mũndũ oka ena roho wa gũthũkia mũtũrĩre waku, agĩkũingaingĩra nigetha athũkie mũtũrĩre waku, ũkagĩaga na ũhoro wa kũmũtaũkwo na kũmũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũiguaga atĩa? Ũiguaga atĩa we ũthũkagia ciana ciene? Ũiguaga atĩa we waninire mũrũ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa kwĩyenda? Waninire mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa kwĩyenda? Ũiguaga atĩa? Tondũ ona waga kwĩrira ndũrĩ na ũtũũro, na thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ permanent, gũtirĩ life member thĩ ĩno, gũtirĩ. Ũguo na wa mũnina, either mũnine kĩmũtũrĩre kana mũnine kĩroho kana mũnine physical, onawe ti atĩ nĩ ũgũtũũra. Na nĩ njugaga kiugo gĩkĩ o gĩkĩ our reverend ugaga atĩ mũndũ mwaganu, na ndĩkĩnyitaga mũno kiugo kĩu, atĩ mũndũ mwaganu ndakairĩria atarĩ mũherithie nĩ Ngai. We wendagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ maũru,
nĩkĩo ninanaga atĩ nĩgetha ũtonge. Ndũkairĩria ũtarĩ mũherithie, ndũkairĩria ũtarĩ mũherithie nĩ Ngai. We wananina mũciĩ wa mũndũ ũkĩmenyaga biũ atĩ ũkiraga ũguo ũgakira ũguo ũkamenya atĩ niĩ ciana cia ng'ania nĩ niĩ ndarĩire ciĩ kaburi-inĩ. Mũthuri wa ng'ania nĩ niĩ ndamũrĩire kaburi-inĩ. Ndũkairĩria, no wĩririre ũtarĩ mũherithie. Ngai andirikane na akũririkane. Na nĩ kũrĩ maũndũ tũhandaga tũkahandĩra ciana citũ. Ngathiĩ ngeciria atĩ nĩ mũndũ ndĩreka ũru, nganyita ciana ciake ngamũherithĩria, nganyita mũciĩ wake ngamwanangĩra na roho wa uganga na uchawi. Ndecirĩtie nĩ mũndũ ũcio ndĩreka ũru rĩ, ngahanda mbegũ na nĩ kamera, tondũ ndũngĩhanda mbembe ũgethe mboco. Wahanda mbembe ũgethaga mbembe. Ũguo wahanda ũru ũkagetha ũrĩ ũru. Wahanda wega mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda rĩaku rĩa kũgetha ũkagetha wega, ndũkagetha ũru. Wahanda njũragano ũkagetha njũragano. Wahanda kĩnyũrũri kaĩ no ũrĩkĩgetha. Na ndingĩhanda icungwa, ngagetha ndimũ. Ndahanda icungwa ngagetha rĩrĩo icungwa. Ndahanda ndimũ ngagetha ĩrĩo ndimũ. Hiyo tu. Kĩrĩa ũhandaga tĩri-inĩ ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire. Gĩgĩkunũka no tũkona, gĩkĩmera no tũkona. Mwana nĩkĩ ũhandaga hau mamu wanyu atekuona? Ũhandaga kĩ? Ũhandaga kĩ mahinda marĩa waingĩra bedroom ũkanyita gathimũ? Ũhandaga kĩ kũu bedroom na ũkahinga? Ithaa rĩa ranji rĩgakinya ũkauma ũgathiĩ ũgetia ranji. Nĩkĩ ũhandaga kũu wĩhingĩrĩte mwanake? Ũkĩgetha no tũkona. Kĩu ũrahanda rĩ, thimũ-inĩ rĩ, ũkaingĩra kũrĩa gũtaingĩragwo rĩ, ũkambĩrĩria kuona maũndũ tũrĩkuona tu. Ũkĩgetha gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahandaga gĩkaga kũgethwo, no ũrĩgetha. Mũtumia, mũthuri, ũhandaga kĩ? Rĩrĩa mwathiĩ mũikarania na athuri arĩa angĩ rĩ, rĩrĩa mwathiĩ kũnyuanĩra gacai rĩ, ũhandaga kĩ harĩ mũthuri ũcio ũngĩ? Ũhandaga kĩ mũthuri? Harĩ mũthuri mwenzako ũhandaga kĩ? Harĩ mũtumia mwenzangu rĩ, handaga kĩ? Mahinda marĩa oka kũnjĩra rĩngĩ mũndũ oka kũnjĩra atĩ niĩ gwakwa kũhuana, handaga kĩ? Tondũ kĩrĩa ngũhanda no ngagetha. Wĩ mũthuri ũthiaga ũkauga rĩngĩ, gwakwa gũtingĩikara ũguo. We nĩ waikarĩirwo, we nĩ waikarĩirwo. Niĩ mũndũ ta ũcio niĩ ndingĩikara nake. Ndaiguire ũngĩ akĩra nĩ mwanake
akera mwanake ũrĩa ũngĩ anake aya nini mahikanĩtie atĩ ũngĩenda kwenda kũmenya kana gwaku nĩ wendetwo rĩ ũngĩkenda kũmenya kana nĩ wendetwo ũingĩraga gwaku mũtumia akĩhingũra ũguo kamũgũtha rũhĩ ũkamwongerera rũrũ rũngĩ ũkamwongerera rũrũ rũngĩ ũkamwongerera ngundi ũkamũgũithia thĩ na ũkamũria uga gũkũ nĩ kwao wahanda kĩ harĩ mwanake mũthuri ũcio ũngĩ nĩkĩ wamũhandĩra wamwĩra athiĩ akahũre mũtumia wake atĩ ona mũtumia atĩ angĩenda kũmenya atĩ nake akauga hoi Ngai njiguĩra tha ndũkahũre atĩ no gacoka ũkona atĩrĩrĩ wona atĩ rũciũ ndĩrenda mũigua ũtarani wona mũtumia ũcio wa gũtha makobi wa mũgũtha rĩrĩ rĩngĩ wa muongerera rĩngĩ wa mũgũithia thĩ na ngundi wa mũkanyanga wa mũria atĩ gũkũ ugaga nĩ kwao agakwĩra nĩ gwaku hĩndĩ ĩyo mũkanyangĩte agakwĩra nĩ gwaku yũkĩre ũingĩre riko na ihenya no atĩ no getia kĩrĩa gũtarĩ ũgetia kĩrĩa gũtarĩ rĩu rũciũ atĩ mũtumia ũcio wonaga gũthiĩ ũkamenya nĩ kĩ wahandĩra mwanake ũcio ũngĩ kana mũthuri ũcio ũngĩ kĩ mbeũ ĩyo wahanda no ũkamĩona okorwo wĩna mwana wa mũirĩtu wĩ mũthuri na nĩ wekire ũguo ũmenye ũguo nĩguo agekwo atĩ ũguo nĩguo kũmenya kana nĩ wendetwo atĩ ona ndũkareke ahingũre mũrango biũ akĩhingũra tu hanini ũguo mũtũngie ngundi mũtũngie ikobi rĩrĩ rĩngĩ kanyanga igĩrĩra kũgũrũ mũrie gũkũ nĩ kwao ũcio nĩguo tara mwaragia atĩ ũhandagĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩ ingĩgoka kũrĩ we rĩ ngwĩre nĩ ndĩragerera ũndũ-inĩ fulani rĩ ũkahanda kĩthĩinĩ wakwa reke ngwĩre okorwo ũguo nĩguo mũthuri wakwa gwĩkagĩra kaĩ rita rĩa kerĩ nĩ gũkũraga agakũraga ĩ oha mĩrigo tene ũguo nĩguo wĩraga mũrata kũu wagĩrĩirwo nĩ kuma tene ona 11 ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kũu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ bara tondũ mũndũ ũcio rita rĩa kerĩ nĩ gũkũraga agakũraga wahanda na no ũkagetha mwana wa mũndũ wamũkora na hau ũguo mwana ũcio nĩ bangi aranyua kana ũcio kaĩ anyuire ndawa nawe egũcinyua icio nĩcio cikamũtwara irima icio nĩcio cikamũtwara irima handũ hawĩre Ngai mwathani ndakũrĩrĩra igũrũ rĩa mwana ũcio Ngai niĩ ti wakwa no ndagũthaitha igwĩra mwana ũcio tha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia tondũ wĩ Ngai mwega gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe tũteithie nĩ tondũ nĩ watwĩra andũ endi andũ matateithũrĩkaga andũ akũrumana tũrĩ o hamwe nao Ngai no watwĩra atĩrĩrĩ mwathani tũmetheme tũteithie Ngai teithie mwĩroreri witũ Ngai mũhe ngoro mũhe roho wa gũkũrana andũ arĩa araikarania nao ona niĩ he roho wa gũkũrana arĩa tũratwarana nao arĩa tũnyuanagĩra nao arĩa tũrĩanagĩra nao arĩa tũtwaranaga nao he tu roho wa gũkũrana Ngai ona haya mũthamaki matwĩroreire marĩ TV-inĩ na YouTube na Facebook ona mahe roho wa gũkũrana maratwarana na andũ mahuana atĩa nĩgetha Ngai wa mahe roho wa gũkũrana magĩe na ũhoro wa gwĩthema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ no wekĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ tũgĩe na ũhoro wa gwĩthema nawe ũtũhe roho wa gũkũrana Ngai twakũrana watũhe roho wa gũkũrana Ngai
nĩ tũrĩ methemaga aya matendaga ũgacĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ, aya matendaga ũhoro waku ũthereme, aya thũ cia kiugo gĩaku Ngai, tũteithie kũmamenya, tũteithie kũmakũũrana Ngai, nĩgetha tũmetheme Jehova, twagũtĩa na twagũkumia Ngai. Rũĩrĩra mũthamaki ngoro citũ, rũĩrĩra meciria maitũ, mĩtũrĩre itũ twamĩneana na kũrĩ we. Tũririkane Mwathani, tũririkane Ngai. Aya matwaririe arĩa angĩ itanda-inĩ matũraga marĩ arwaru Ngai, na mokaga makamathekia Ngai marĩ o hau itanda-inĩ, no nĩ moĩ kĩrĩa kĩmarĩaga Ngai. Tũhe roho wa gũtaũkwo, tũmataũke na tũmamenye. Aya Ngai marĩaga mĩciĩ itũ o magĩtũthekagia Mwathani, aya maninaga kanitha waku Ngai o magĩtũthekagia Ngai. Tũhe roho wa gũkũũrana tũmamenye, twamamenya tũmetheme, tũikare hanene nao Ngai. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwĩroreri, Ngai arokũhe roho wa gũkũũrana, wakũũrana ũcoke wĩtheme, wĩtheme. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, roho wa gũkũũrana. Andũ aya twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũmamenye, ũmataũkwo, nĩgetha ũikarage hanene nao, tondũ kiugo kĩa Ngai kana mwario wa Ngai ũkĩaria nĩonete marĩ o kuo na meho. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wao, ndũgate kĩoneki nĩ ũndũ wao, ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ũndũ wao. Nĩ mokaga, no metheme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ngĩona mathaa maitũ nĩ mathiu, na Ngai witũ no agũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ ndagĩka icio rĩ atũhe rĩ, korwo ndekwendete ndangĩatũnengereria, no tondũ nĩekwendete. Tũigua ũrĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ, tũtaũkwo ũhoro wa andũ aya, twagoca tu rĩtwa rĩa Ngai. Ambararia tu Ngai, ambararia tu Ngai, mwĩre nĩ thengiũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona niĩ ndĩmwĩre nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa hau nginyĩte, tũikaranĩtio na andũ aya, tũtwaranaga o nao, no wene kũrĩa tũikaraga makoragwo matũũra-inĩ macio, agũtũũraga ngoro marĩ o kuo. Ona we wĩ bũrũri wa nanja marĩ o hau hakuhĩ nawe, marutithanagia wĩra nawe, nĩ ũmoĩ na nĩ wamataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ agũgũthiĩra gĩchini, no metheme, ona niĩ ndĩmetheme. Garũrũkĩra Ngai, nawe ũtendaga maũndũ, ũtendagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ mega. Ĩra Ngai nĩ ndetaũkwo kumanagia na ũmũthĩ, nĩ ndemenya, ndiremenyete Mwathani, ndĩ mũndũ mwĩendi, ndĩ mũndũ ũtaiguaga mũciari, ndĩ mũndũ wĩ gĩko, ndĩ mũndũ ũtateithũrĩkaga. Mũciari nĩanageria kũndeithũra, nyume hatĩka-inĩ ĩno ndĩ,
no ngarega tondu ndi mundu utateithurikaga ira Ngai muthenya wa umuthi mwire ni we menya aguteithie tiga guikara hau ringi harumena hagucaithagia ngoro cia andu aria angi hakuninaga aria angi kiroho na kimuturire tiga kwenda guikara hau cenjia Ngai witu ni wa tha nyingi ni egukuiguira tha garurukira Ngai uyu uhotaga maundu mothe na ni egugucenjia. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wajua na moyo wangu, wajua maisha yangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wajua mawazo yangu, wajua na moyo wangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Anakujua ni wewe wa muthemba uriku mwire woka mbere-ini yake aguthathaure mirigo yothe ya rumena ya uragani ya kuninana ya kuhukia akwehererie mirigo yothe na tondu ni akui wega ni egukwaura ni egukweherania na maundu macio mothe ni tondu ni Ngai mwega. Mathaa maitu ni mathira mwiroreri riu ri ingigikwira tuonane rucio ri ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa ria Ngai ri ndingikorwo hititie tondu Ngai witu ni atuhe mathaa na ni twamatumira kuringana na uria we endete na uria ekwendaga. Uguo ingikwira tuonane muthenya wa rucio na njuge urithio ni Ngai akumenyerere na aturie aguturie uhonokio-ini wake. Na we utari muhonoku wiririre Ngai wa moyo aramurathima aromwenda. Handu-ini ha kamera no Mirika, handu-ini ha producer ni Jimmy Kiongo mena Naftali. Ngai wa moyo amarathime aromeka wega aramuturia wega-ini wake. Tugitigana tuonane muthenya wa rucio. Goodbye, God bless you na nguririkanie Ngai witu ni akwendete. Amen.